kera ikiambiriria Kira University na muthi mena mugeni tuna mugeni riko State of the Nation muthi turari horo wa bururi wikarite atia we no acenjie ria no acenjia aku riu ri Udina Honorable William Kabogo ndagika itari koregu ni reke nyumagare nitumana wajite gore fari mwenyewe Jeremiah Kibandi JK. Have a good night. Mwagithio ni Gordon Dongo kuma kuria Daragwa agutire para Have a good night. Inoro hwaine. Ikundi cia kuhuranira ihoto kuruta mahitia mendekithia madereti ya kigina makiuga ni mekwambatiria garama ya indo cia kimuthingi. Thirikari kuga ni kumurika riboti ya muthurimi wa mathabu ĩgiĩ ũhotekeku wa wici wa mbeca thĩinĩ wa rũhonge rwa NSSF na ritana ria kihoto guikio hindi ya mathiko ma kamwana ka mieri 11 karia gakuire hindi ya mugomo wa rigitani thibitari-inĩ ya Igegania Gatundu. Any leader who is not in support of this motion and the establishment of a new IEBC is an enemy to this republic. As members of that opinion say aye. Aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Viongozi wengine wakome. Ama mnasemaje haya? Si wakome. Situheshimiane jamani. Ndiranyita Gachagua mbaru no gwakinya hindi ya nomination kiama kiu gigakorwo na waragania matikana nyite mbaru mundu uri gakorwo na mbia tutigwitikiria ringi mwana kana mundu mugima akorwo ati ni akinyo thibitari kwina andu mekuma ngirigitana macoka makorwo ni mararehe giconoko na ndimere ndagitari aitu tiwa mucio guthoma kwina angi mathomete maroria mawira. Ni mathaa mangi mega ndirakunyita ũgeni metha-inĩ itu ya mohoro kumenyithia maria tukuhaririirie ithaa-inĩ rĩrĩ ria thaa 4. Fidelis Wang'ang'a. Ikundi itari cia gĩthirikari rungu rwa iburi ria Okoa Uchumi nĩ irutĩte mahitia ndereti ya kigina ya mwaka wa 2025-2026 maugĩte yahota kwambatiria garama ya mũtũrĩre ona makĩria wona thirikari yaga kunyihia mahuthiro. Nĩ makaya mokite rĩrĩ bũrũri ũreharĩrĩria gũgathomerwo budget ya mũigana wa ciringi trilioni 4.2 na ĩrĩa ĩrĩ na ihoro rĩa ciringi bilioni 876 kiumia gĩũkĩte. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Our suggestion is tax rates should be the same for all investments and we should know who is getting which preferential treatment for what reason as a country. We must also relook the framework upon which funding for higher education is undertaken to ensure that there are no discrimination, it's fair and it guarantees right to education. Ni amwe a ateteri a ihoto cia umundu magitetia murigo munene uria ukureire maitho a Kenya kuhetukira mendekithia madereti yegie watho wa kigina wa mwaka wa 2025-2026. Alexander Reithi ni mutaaramu wa maundu megie muikaranirie kuma gikundi gia TISA. Some items now being moved from VAT zero rated to VAT exempt. After you have increased the cost of producing through the inputs, you again have another
increase on packaging. It again goes up because this will be passed on again to the consumer. Oho mathogora ma dawa ni matanyitwo kwambatira ndeto iria itungitio uregani. Afitha kuma ruhonge rwa kuhuranira ihoto cia umundu Cornelius Ochieng akiuga ndeto ino ya kinyanirio Akenya agikiro gia thi ni mekwaga motungata makinyaniru ma urigiti. The cost of health, of accessing health, is going to be out of reach for most of these people. When the production cost continue increasing, it means we are creating not a very good business environment. And some of the decisions that we see are really going to have far-reaching implications on the most vulnerable. Ona mo mathukuru ni manyiheirio kigina kia irio kuri arutwo ndeto iria ya gucungiriria aciari kurika mihuko-ini makiria. There are places in this country, especially the northern frontiers, parts of Turkana, where feeding program in schools, it means either these children will be in school or they will not be in school. So when we are increasing the amount of money being paid by household, it means children from poor backgrounds likely to miss on their right to education. Riu anyitite mihoge-ini citiganite moritie thirikari ikorwo igiciria Akenya keri na njira ya kwaga kumahinyiriria na uruti wa magoti handu-ini ha ceceni hakuhe nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thirikari yugite ni kumurika na kinyi riboti ya muthurimi wa mathabu ma muingi Nancy Gathungu iria irahithuririe witangi wa ciringi bilioni 16 cia mbeca cia ukuru-ini ruhonge-ini rwa NSSF. Munene wa utungata wa muingi Felix Kosgei no heanire uhoro uyu riria kwarigiria andiki 55 thiini wa ministry ngurani na ta uria Sam Njuguna aratariria ni mathingatitwo gukorwo muhari-ini wa mbere kuhitana na ciiko cia ungumania thiini wa honge cia githirikari. Thutha wa riboti kuma kuri mutari wa mathabu ma thirikari Nancy Gathungu kumbuka ikionania muigana wa ciringi bilioni 6 mbeca iria ni kigina kia marĩhi ma ukuru-ini NSSF ni inyuite kagera. Munene wa aruti wira wa muingi Felix Kosgei ni eranĩire thirikari ni irathuthuria ndeto ĩno. Whenever a report is done the way the Auditor General has done, we are going to take it up, and I'm sure all the systems are on it and they are going to take up and to ensure that public funds are not lost. We are determined to ensure that no shilling from taxpayers' money is lost. Kosgei agitetera na njira nene President William Ruto na kuga ti mundu mungumania ta uria ekwagirwo. Let us also reflect and ask ourselves. In every newspaper, every media house, they always say, and they have even painted the president to be corrupt. They are saying he's a corrupt leader, he's a corrupt government. There is corruption. We want to change the perception because there is no any other transactions that is being handled in State House or Harambee House. Haha oho akionekana gukuithia murigo andiki akaru ministry-ini akiuga nio makoragwo na wigirĩrĩki wa guthũrima thũgũri honge-ini ciao, uguo nio makoragwo magibatarania kuhitana na mahoro oro mothe ma ungumania. Igĩikaro-ini na andiki aya akaru nyũmba-ini ya mĩcemanio ya KICC, Kosgei amathingatĩte gutigĩrĩra marĩ mũhari-ini wa mbere kuona ciĩranĩro cia President William Ruto ni ciakinyanĩra matũra-ini. Oho no ateterithĩtie itanya rĩa thirikari ya Kenya Kwanza guturanĩra honge ciayo iria itakoragwo igithondeka baita oro yothe ĩndĩ ikoragwo ire na ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ gũtarĩ na umithio. And we have put elaborate systems. You've heard me about PSS being very close, having close supervision on the boards and management of parastatals. You have heard me talking about enhancing and supporting auditors. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Bunge ya bururi ni hitukirie kwamurwo kwa Erastus Ekadong ta muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bururi-inĩ IEBC. Oho bunge ni hitukirie kwamurwo kwa makomishona angĩ 6 gũtungata kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Na hĩndĩ ya ndereti ĩno gĩikaro-inĩ, igoti ni rĩthingatirwo rĩteanĩrie mwerekero ũrĩa rĩrĩga kũheana wa kũrũgamia kũhĩtithio kwa makomishona acio kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũhandĩtwo. Na bunge ni mathingatĩte rĩu mũgwanja ya gũtigĩrĩra mũtaratara wa ithurano nĩ wathingatithia ũma na waragania. Mwandĩki tũgĩthua Wairimũ no ũrĩ na ici. As members of that opinion say aye. Ni abunge makihitukia kwamurwo kwa Akenya mũgwanja gũtungata kamĩtĩ-inĩ ya IEBC makihuria mĩanya ĩrĩa ĩtũire kuo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2. Mũgwanja aya ni Erastus Edung Ethekon arĩ mũikarĩri gĩtĩ na Anne Jerry Derito, Moses Alutalala Muhwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo Aduol na Fahima Arafat Abdalla marĩ makomishona, na mĩhang'o ĩno ĩtabanirio na ihinda rĩtakĩrĩtie ndagĩka 30. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya watho bunge-inĩ George Murugara nĩorĩtie
maofitha aya gutigirira ati Kenya ni macokia mwihoko wao mutafaniri-ini wa ithurano. We will approve your nominations this afternoon, but Kenyans are watching and they are saying, if you do not have the spine to conduct elections, start growing one now, because we have to have a fair, just, credible, verifiable election. I know for sure there are trust issues with IEBC. It is the high time these 7 commissioners now grew the trust. Mumemba wa kamiti no Otiende Amolo ni ateteire itua ria kuhetukia mugwajaya akiuga ni mararorire maundu mothe matana mahetukia. But we were satisfied that all the objections they had raised were sufficiently dealt with to our satisfaction. Mutongoria wa aregi bunge-ini ya kibũrũri Kimani Ichung'wa ni okireire aria mararegana na kuhetukio kwa maofitha aya kuona bata wa kamiti no bũrũri-ini na oho akoria ruhonge rwa magoti bũrũri-ini rweherie mihinga yothe ikireirwo maofitha aya niguo mahote kwihariria wega githurano-ini kia mwaka wa 2027. Any leader who is not in support of this motion and the establishment of a new IEBC is an enemy to this republic, is an enemy to the people of Kenya. Even any person in the judiciary who would imagine that they would come into the way of stopping us from having an IEBC, you would not be acting in the best interest of the republic and the people of Kenya, Honorable Speaker. Abunge ni moritie maofitha aya kwihariria uria kwagiriire gwatabania githurano na makoria a Kenya kugia na mwihoko nao. Nawaombea Mungu inshallah wakati ambapo utafika wa kuanza kufanya kazi zao, wao wanaweza kulindwa na Mwenyezi Mungu na wasimame na haki na usawa. That once they approve, they will carry the flag of this country high, they will project our image, they will continue to protect Kenya as a very important premier republic, and ultimately give us a credible election in 2027. Riu igoti no rio ritigarite kwehereria maofitha aya mihinga niguo mambiririe kwihariria githurano kinene na kurikia ithurano nini cia icigo iria ihinda-ini riri itari na atongoria. Handu-ini ha Inooro FM jitagwo Githui wa Wairimu. Riu tugukiria uteti na munini wa President Professor Kithure Kindiki nieranire gukinyanirio gwa ciraniro ciothe iria ciareirwo gitaro gia gatagati ni President William Ruto wakamwirite na riake ria mbere ritirihitwo ekwaragia hindi ya kurugurio kwa waki wa kiharo kia uthaya thiini wa kaunti ya Nyeri. Ona kuri uguo ni okireirio ria wari munini wa President Gathe wa Gachagua akiuga akoretwo agitwarithia uteti wa kugayukania andu. Ona atongoria ria mekumagaritie ta mubunge wa uthaya wa Mbugu Maina na minister wa mithako Salim Mvurya ni manyitete baru miario yake, ona gutuika ni maugireirio ni kirindi kiria kiuma ja wa kiharo kiu. Kwa hivyo hii mambo ya viongozi kukuja kutisha viongozi wengine wakome, ama mnasemaje haya? Si wakome, si tuheshimiane jamani. Heshima sio utumwa, heshima sio utumwa. Sasa unapiga kila mtu, unapiga mwanamuziki, unapiga kiongozi, unapiga kila mtu. Hii dunia itawezaje wewe peke yako ndio mtu maarufu na mjuaji na mwerevu? Na leo ikinya ria mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua kuria muingi wa gitaro kia Mount Kenya witheme gwikuruhania na ciama ingi cia uteti niritumurite moni ngurani. Gachagua ugite thegia kiama kia DCP icingi ciothe ni ikuruhanite na thirikari ya President William Ruto, na ni uge utanyitwo gukarara ciama ta Jubilee kiria gitongoragio ni Uhuru wa Kenyatta, kiama gia PLP kiria gitongoragio ni Martha Karua, udumwe na DP kia Justin Muturi gatagati ka ciama ingi. Jathani Kamau nake agiikia ndeto eno Kabiru. Kiama gitu ni giki kura ya kirema ndi kugayanio igoikio gikabu giki na kiama giki na mutongoria uyu ni twaiguithania. Rungu rwa mweri umwe thutha wa kuruguria kiama kia DCP, riu Gachagua ni agwita giki nikio kiama kia umwe gitaro-ini kia Kirima na icio ingi cia gwaturania urumwe wa gitaro giki. Gachagua uria wari muthiriti wa kuyo wa President Ruto mbere ikitio jana kiano na kwagurwo ta munini wa President mwaka muhituku, riu agarukite na gutuika tho yake nene ya kiuteti kuria riu arenda Kirima gucokanirira thutha wake niguo gukonia Ruto kanyoni wa ngethe githurano-ini kia mwaka wa 2027 na njira ya gutua Ruto President wa mbere gwathana miaka minini niyo itano
ithano na riu nditimurano igitanywo gatagati ga Gachagua na ciama cia UDA, Jubilee, People Liberation Party, DP, TSP, Tujibebe iria ciina meri Kirimaini. Aya ni amwe aikari kuma kaunti cia Nairobi, Kiambu, Kirinyaga na Nyeri aria maranyita mbaru ritana ria Gachagua. Ngumo yambagia na muci koguo kiama kiu ni kiambiririe guku no tuli kiama-ini kimwe tuguseta agenda cia maendeleo na maundu mara turenda na mona utungata turenda. Ndiranyita Gachagua mbaru no gwakinya hindi ya nomination kiama kiu gigakorwo na waragania matikananyite mbaru mundu uria ugakorwo na mbia no makarora mundu uria muingi urenda. No amwe ni mararagana na ikinya riu makiuga ria hota kuima muingi wiyathi wa gucagura atongoria aria marenda. Ndirona hakirehe thina kidogo tondu guku atongoria aria matari kanyamu ni makaga mweke wa kuingira kiama kia DC wa munyoro etikire ciama ciothe ciukire tutu ni tutukao mundu ethe customer na tukirikia haria tukarikia wega na tukako kumiria mbere. Uria wari mutari wa Gachagua Ngũnjiri wa Mbogo wathiete na mbere kuragana na irendekithia riu guku nake mũmbunge wa Laikipia East Mwangi Kĩonjũria kiuga ndeto ĩno yahota gucungirira muingi kuhandirwo atongoria aria matarenda. Kuringana na John Mukundi muthathari wa maundu megiĩ ũteti, ritana rĩa Gachagua nĩ rĩega harĩ kũhotithia gĩtaro gĩa kĩrĩma kwaria na mwario ũmwe wa gũtetera mabataro mao thirikari-inĩ, no nĩ ũgwati mũnene wa kĩama kĩmwe kuona ũkũrehe njatũkano makĩria gĩtaro-inĩ gĩkĩ. Kuna watu wengine pia ukuwa na ego iko juu ndio wanataka kila saa mtu atawale mahali pake, na kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo ingine inaweza leta mgawanyiko, na yuko na matakwa yake na anataka kuwa linda. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Njĩtagwo Jathan Kamau. Tukurikiria mwena wa Gatundu kuria kiha kinene kigumiire itura ria Mang'u Gatundu ya Rugongo hindi ya igongona ria kuhurukia kahi ka mieri 11 karia gakwirire thibitari-ini ya Igegania kiumia githiru hindi ria kwari na mugomo wa arigitani. Na kumana na ndeto ĩno riu minister wa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu Elias Maina augite ni mafutete aria othe magondereire gutangikira mwana ucio, akiuria muingi uthie na mbere na gwikinya thibitari-ini cia muingi na nigetha wamukire motungata. Wero wa Mwangi ni uri na ici Nĩ igongona rĩa mathiko rĩa James Muiruri kahi ka mieri 11 rĩrĩa rĩtabanĩirio thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Mang'u Gatundu ya Rugongo thutha wa gũkua kiumia gĩthiru nĩ kwaga ũrigiti thibitari-inĩ wa Igegania Gatundu ya Rugongo kumana na mũgomo wa arigitani. To my beloved cousin Jimmy, it has been a great moment being with you. Andũ a nyũmba na arata matetetie ũtebebu wa ũtungata wa mũingĩ rĩrĩ bamĩrĩ ĩhehenjekete nĩ kũrwo nĩ mwana wao makĩũria kĩhoto. Na njĩra cikũ kagiekaga ũrĩa enda mwathani rogocwo nĩ mwĩra kĩratũ kĩu ekĩrĩte nĩ tĩkĩkĩrĩte maita merĩ mwathani rogocwo. Sisi wa ũgima mwega wa mwĩrĩ Kiambu Ndagĩtarĩ Elias Maina akiuga atĩ nĩ marĩkĩtie gũtacukia makinya ma kĩwatho kũrĩ arĩa matarutire wĩra wao. Nĩ twete ikinya kũrĩ andũ acio othe na tũkatigĩrĩra atĩ nĩ marũgamio wĩra nĩgetha tũgitĩre ũndũ tocio kũhanĩka hĩndĩ ĩngĩ, na to kũmarũgamia wĩra tũmarũgamĩtie wĩra nĩ tũthiĩte na mbere tũkoya ikinya tũgatigĩrĩra nĩ twandĩka mandagĩtarĩ angĩ. Hĩndĩ igongona rĩrĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Muceke augĩte matigwĩtĩkĩra motungata ma ũrigitani makorwo magĩkungĩrio ũteti. Tutigwĩtĩkĩria rĩngĩ mwana kana mũndũ mũgima akorwo atĩ nĩ akinyio thibitari kwĩna andũ mekuma ngĩrigitana macoka magakorwo nĩo mararehe gĩconoko. Koguo kĩu nĩ gĩconoko tutagwĩtĩkĩra gĩkorwo gĩkuo, na ndĩmere ndagĩtarĩ aitũ ti wa mũico gũthoma, kwĩna angĩ mathomete maroria mawĩra na koguo nĩ mũndũ atĩe wĩra wake. Na rĩrĩ igoti rĩkindĩrĩte mũgomo wa mandagĩtarĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, MCA wa Kameno Peter Mburu augĩte atĩ gũtirĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩra motungata ma ũrigiti manyitwo mĩgwate nĩ gĩkundi kĩa andũ anini matarĩ na gĩtũmi gĩa kũigana. Kwĩna ndagĩtarĩ arĩa me thĩinĩ wa union na arĩa matarĩ thĩinĩ wa union. Mũgomo ũyũ ũratindĩkwo nĩ marigitani arĩa me thĩinĩ wa union, na nĩ ũtũraiga kĩndũ kĩa mbere reason cia kũgoma no nginya ikorwo cie justifiable. Ndũngiuga ũragoma atĩ ndũrĩ mũrĩhe but in the real sense the employer waku nĩ aronania nĩ akũrĩhĩte. Ndũngiuga ũragoma atĩ tondũ thirikari ya kaunti nĩ ĩregete gũtinagia dues cia union atĩ ũtuĩke we ndũgũthiĩ wĩra nĩ ũndũ wa itũmi ta icio. Ithuĩ ũrĩa tũraiga reke mũndũ ũrĩa ũrenda kũruta wĩra athiĩ arute. Ngĩribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Mang'u Gatundu ya Rugongo niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngagucokeria ngatho muno makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtindania na metha itũ ya mohoro muthenya ũrĩ wothe wona mwathani atũkinyanĩria rĩ no tukagomana muthenya wa rũciũ. Ndũkĩgĩe no tukũ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.
Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Jitikiria gũria kiuria we ndereba wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha ru kwina handu royo noritu na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega tũrakũnyita ũgeni Wigo gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tũnĩtuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kwoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio nayo hatarĩ na tũrũga